Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Wandĩkithia wa Kenya mũbango-inĩ wa Maisha Namba ukambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Kama iko mtu yoyote ambaye ametumia mafuta aweze kwenda hospitali, aweze kuangaliwa, sababu akikaa anaweza kuwa maisha yake inakuwa ni hatarini. Ndigwĩtigĩra nĩ mega maguta. Mũingĩ kumĩra na mĩtũngi thutha wa turera ya gũkua maguta ma kũruga gũkuruma gĩtarũ. Hii njaa itaua watu wetu na hatuwezi kubali hiyo ifanyike. Kwa hivyo tutapigana na tutaendelea kushikilia watu wetu. Mũingĩ wa Mũkũngondo Laikipia ũkaĩra thirikari ya kaunti ĩmahe irio thutha wa kĩmera gũthata. Na mawoni ngũrani kũrutwo mwaka ũmwe thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoya wathani. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera mĩaraho ya ũmũthĩ, mwĩroreri tũgaũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgũtarĩria ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere oro hamwe na nja wa bũrũri. Gakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tũkwambĩrĩria mohoro na kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo ya Kajiado ĩrĩ na mũbango wa kũiga keheri-inĩ mbeca cia kuma bajeti-inĩ ya kũimbaibia cia kũnyitĩrĩra arĩithia a mahiũ o hamwe na arĩmi arĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩrwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ wa ng'aragu. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku augĩte itua rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra aikari a kaunti ĩyo arĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mĩtũrĩre yao ĩthararĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbura kaunti-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ambunge a kaunti ĩyo, MCA nĩ marĩrĩirie njĩra iria igũteithĩrĩria kuongerera mbeca cia kũgacĩrithia honge cia ũrĩmi na ũrĩithia wa mahiũ. Kwanza tumekubaliana kwa njia ya kufanya mambo ya kusaidia wakulima wetu, wale ambao wanafuga ng'ombe, wale ambao wanafuga pia chakula kwa sehemu ambayo tunaweza lima. Tunajua watu waliumia kwa mambo ya ng'ombe kufa, mifugo yao kupotea. Sasa tumekubaliana pia jinsi tutaweka pesa ili tuweze kusaidia wale watoto ambao wameshindwa kwenda mambo ya masomo ya shule. Tumekuja pamoja kuangalia na kuzungumzia ono la kuboresha maisha ya wanakajiado kupitia ufugaji wa kisasa, kupitia mambo ya mazingira yetu, kupitia mambo ya kubadilika kwa hali ya anga na towns zetu kuboreshwa ndio watu wengi waweze kuishi katika towns. Mazungumzo yetu sio yetu sisi binafsi, lakini ni ya kusaidia kuboresha maisha na kukwamua wengi ambao wamekwama katika maneno ya kusomesha watoto yao na kuangalia biashara ili Kajiado ikuwe county bora katika mambo ya biashara, ufugaji na mambo ya mazingira. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mũkongondo Laikipia rũgongo ũrĩtie thirikari ya kaunti kũmakuatha na gũtigĩra marĩ na irio cia kũigana. Marauga makoretwo makĩhatĩrĩrĩka nĩ wagi wa irio, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ riũa inene rĩrĩa rĩkoretwo mwena ũcio. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe aikari a matũra ma Mũkogondo mwena wa Laikipia ya rũgongo makĩamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ mũmbunge wa kaunti ya Laikipia Jane Kagiri. Aingĩ a aikari mehokaga mahiũ, ũndũ ũrĩa ũcenjetie kuona mahiũ maingĩ nĩ marĩa makuĩte tondũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na rĩu marehoka andũ a wendi mwega. Mifugo sahi wale watu wako na ng'ombe mingi, tuseme utapata kuna mtu alikuwa na ng'ombe 100. Sahi labda hata kuna mtu kabisa ana kabisa, ama mwenye ako na ng'ombe mingi sahi, mwenye ako na 2. Na hiyo 2 hata sahi hata yezani kutembea, hata haina maziwa. Kiangasi amekuwa amesidi kwa hapa. Hata watoto kwa shule amewasha shule juu ya hiyo tu ya kiangasi. Hata watu anaumia kwa hapa, wakina mama ndio wanaumia zaidi. Wakati maji hakuna tunaenda mto, lakini tunasumbuliwa tena na ndofu mpaka mama anakuja bila hiyo maji. Kila kitu anateseka. Ng'aragu ĩno marauga no ĩcũngĩrĩirie ona ciana gũtiga gũthiĩ thukuru, aingĩ rĩu magĩteithia aciari ao gũthiĩ kũmatha irio na maĩ. Na saa hizi yote imeisha na kukauka kabisa. Haki kabisa, sisi kwa upande wa nursery tunaumia, hata watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya njaa, wengine wanaenda huko wakizimia kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo tumejaribu kuongea na walimu tutafute namna kama watapata hata nini, watapata chakula kwa wingi, ndio tusukume hata wale wadogo tu, si ati waende wasome, haja kubwa ni wapate chakula. Mũmbunge ũyũ augĩte thirikari nene na thirikari cia kaunti ibatiĩ ciĩkĩrĩre makĩria mĩtaratara ya kwenja ndobori cia maĩ marĩa mangĩguna aikari na njĩra nene rĩrĩa kwara riũa. Chakula ya leo na ya kesho haitatosha. Maji ni lazima tupate katika Laikipia County, watu wetu waweze kukuza chakula yao, kuangalia ng'ombe zao, na ili kaunti yetu iweze kuendelea zaidi. Kiangazi tunajua sasa tumeshindwa kuicontrol. Juu sasa ni ile mambo tulifanya kitambo ya kukata miti ndio imetufikisha hapa. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Thengio Wambui. Na rĩu tũkiuma Laikipia tũrore kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũnini wa komanda wa borithi wa Kikuyu nĩarutĩire mũingĩ mũkana wa kũruga maguta marĩa marokire gũtahio thutha wa turera ya gũkua maguta ma kũruga kũhagũka na kũgwa itũũra-inĩ rĩa Gĩtarũ. Kũratuĩka maguta macio makũrutĩtwo Mombatha maroretio bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa mo marĩkĩrĩrio mũtaratara wa kũrugwo nĩguo makinyanĩrie gĩkĩro gĩa kũhũthĩka, no mũingĩ weyumĩria na gũtahia maguta macio marĩa magũthereraga mĩtaro-inĩ ya gũtwara maĩ barabara-inĩ. Mutino uyu uhuanĩkire mathaa ma kĩroko rĩrĩa turera ĩno ĩrĩa ĩgũkuĩte itangi rĩa maguta ma kũruga ĩgũire na gũita maguta marĩa mathererire na gũcũngĩrĩra mũingĩ kumĩra gũtahia. Mungu ameona kilio yetu kaamua kutunyeshea baraka. Asubuhi gari kakuja imeanguka, na sisi kama wananchi hatujakasirika sana ama hatujalia juu hakuna mtu amekufa ama maumivu yenye imeripotiwa ya hali ya juu. Ingawaje tumechota tu mafuta, tumepata baraka mingi sana. Ndigwĩtigĩra nĩ mega maguta. Kuna ndĩrona andũ magĩtaha na ndeciria gũtaha. Mũingĩ wĩyumĩririe na kĩndũ o gĩothe kĩngĩtahia na gũkua maguta ona marĩ ũgwati-inĩ wa gũtaha marĩa matukanu na gĩko kĩrĩa kĩrĩ mĩtaro-inĩ ya gũte maĩ ma mbura. Kĩndũ kĩrĩa kĩoneka kĩagwa andũ mateng'eraga matakwenda kũmenya wega wakĩo kana mathara makĩo, na hau nĩho rĩu ndingĩkiuga njĩre andũ mũtino ta ũyũ ũngĩhambeni mũndũ akamba akarora wega kĩndũ kĩu nĩkĩ nĩgetha gĩtigagĩthiĩ kũrehe thĩna makĩria. Maisha ni ngumu sasa, hii mafuta tungejisaidia nayo. Juu unga iko juu, mafuta ndio hii, at least tungeuza hata mtungi moja ingine tutumie tupate unga na tukue na mafuta. Na borithi makĩgeragia kũmagirĩrĩria na kũruta watho wa kũgiria arĩa matahirie maguta maya, mũnini wa komanda wa borithi Kikuyu Evans Mose akĩũria arĩa matahĩte maguta maya kwaga kũmahũthĩra na kũruga ona ũrĩa ũngĩkorwo arugĩte namo gwĩtwara thibitarĩ, kuona maguta maya matirĩkĩrĩirie mũtaratara wa kũrugwo ũndũ mangĩhũthĩrwo nĩ mũingĩ mahũthĩro-inĩ ma kũruga. Mtu ameweza kutumia hii mafuta sababu watu wamekimbilia, wamechota hii mafuta mali imepitia kwa mtaro, waenda kuchotea mbali. Ningependa kama iko mtu yoyote ambaye ametumia mafuta aweze kwenda hospitali, aweze kuangaliwa, sababu akikaa anaweza kuwa maisha yake inakuwa ni hatarini. Nĩ gũkuire ihinda borithi kũhota kweheria rori ĩno barabara-inĩ kũrĩa ĩcokire kũgucio na kũhingũra barabara ĩrĩa kwa ihinda rĩu kuma na mũhatĩkano mũnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga wĩ mwena ũcio wa Gĩtarũ. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthia-inĩ wa mweri ũyũ thirikari nĩ ĩkũrugũria ũheani wa ibandĩ njerũ iretwo Maisha Namba itemi-inĩ rĩa kweheria ibandĩ iria cietagwo Huduma Namba iria ciarutĩtwo nĩ thirikari ya hau kabere oro hamwe na ibandĩ ingĩ iria mũingĩ ũkoretwo nacio. Mũbango-inĩ ũyũ mwana aciarwo arĩheagwo namba yake kĩũmbe ĩrĩa ekũhũthĩra agũikara nayo nginyagia mũthia-inĩ wa ũtũũro wake, na oho thirikari ĩrĩkoragwo na rejista ĩmwe tu ya mũingĩ wothe wa bũrũri. Haron Njoroge wa Maina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Kamĩtĩ ya andĩki akaru atano matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa wandĩkithia wa andũ na thama Julius Bitok nĩ ĩhetũkĩtie mendekithia ma gũcenjia ibandĩ cia mũingĩ wa bũrũri kuma kĩbandĩ kĩa rũciaro rwa kerĩ kinyagia kĩa rũciaro rwa gatatũ kĩrĩa kĩretwo Maisha Namba, na nĩ gĩgũteanĩria ibandĩ ciothe kinyagia kĩrĩa kĩrĩga kũheo mũingĩ kĩa Huduma Namba. Wameapprove kwamba tuendelee na Maisha Namba na pia tupatie Wakenya Maisha Card ambayo ni kadi ya watu ambayo wanakuwa miaka 18 na kuendelea, na hiyo namba itakuwa lifetime number kwa kila mtu. Mũbango ũyũ ũrĩa ũkarugũrio tarĩki 29 mweri ũyũ nĩ President William Ruto nĩ wa gũtũngania maũndũ mothe ma o mũkenya makorwo marĩ namba-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩretwo Maisha Namba. Namba ĩno ĩmwe nĩyo ĩrĩhũthĩkaga harĩ mũndũ o wothe, ndũrĩbataraga kuoya waciarwo kuoya birth certificate na namba tofauti, waheo gĩbandĩ ũkoya namba tofauti, wathiĩ thukuru university ũkaheo namba ya admission tofauti, wandĩkwo wĩra ũkaheo namba tofauti. Rĩu mũndũ arĩhũthagĩra namba o ĩmwe harĩ maũndũ make mothe. Ona mwana aciarwo rĩu arĩheagwo namba yake mwanya ya kũmũkũrana ĩrĩa ĩretwo UPI. UPI ĩrũgamĩrĩire Unique Personal Identifier. Rĩu ĩno nĩ namba ĩrĩa mũndũ aciarwo Kenya aheagwo birth certificate, na birth certificate ĩyo nĩ ĩkoragwo na namba. Rĩu handũ ha namba ĩyo ya birth certificate ũrĩheagwo namba ĩyo ya UPI. Namba ĩyo ũgaikara nayo nginya ũgakinyia mĩaka 18. O namba ĩyo ĩga translate to Maisha Namba nĩgetha ũkamĩhũthĩra mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Na namba ĩyo ĩgũthiĩ ũguo harĩ maũndũ marĩa mothe ũgwĩka, na nginya rĩrĩa watuĩka wa kũhurũka ũrĩa mũndũ aheagwo death certificate na ĩgakorwo na namba yayo. Rĩu nayo death certificate ĩrĩkoragwo o na namba o ĩyo. Ũguo nĩ namba ĩmwe kuma gũciarwo nginya kũhurũka kwa mũndũ. Nĩ mũbango thirikari ĩrauga ũgũteithia kũhũthĩria mũingĩ mũtũrĩre na kũheithia motungata ma thirikari na ihenya. Maisha Namba ama Maisha Card itapatikana pia kwa simu kijidijitali, na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu, na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumeet hiyo standards ya ICAO, ile international standard. Mũbango-inĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ na namba ĩyo ya ciana ya UPI na Maisha Namba mũndũ akinyia mĩaka 18 no ũgũkorwo ũkĩgomithania riboti ciothe cia mũingĩ kuma cia rũhonge rwa ibandĩ, rũhonge rwa thama, rũhonge rwa NHIF, NSSF, rwa ndari na honge ingĩ cia thirikari gũtua riboti ĩyo ĩmwe. Wandĩkithania wa Huduma Namba wahũthĩrire ciringi birioni 10 ũgĩcoka ũkĩhagũka, na rĩu ũyũ ũtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 1. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Thengio Haron nĩ riboti ĩyo. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ arutĩire mũkana andũ arĩa makoretwo makĩmereria mata mĩgũnda ya mũingĩ, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndĩkũmahe mĩeke ya kwĩguna na indo cia ngukumio. Mĩario ya Kindiki ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Thika Town Alice Wambui Wang'ang'a. Sasa kama kuna mtu alikuwa na plan ya kunyemelea hapa, mimi nimefika hapa kusema ya kwamba haitawezekana, kwa sababu nyinyi wenyewe kama wananchi mlikuwa mmelinda ardhi yenu, si namna hiyo? Mheshimiwa alikuwa amewaongoza kulinda ardhi yenu, lakini vile vile waziri wa usalama wa Kenya amefika hapa, na kwa hivyo tutatumia mbinu zote na nguvu yote ya serikali na silaha zote za serikali kulinda mali ya wananchi na kulinda mali ya umma. Now that you have provided 10 million shillings through CDF, I am also going to provide 10 million shillings to match your contribution. Mambo ni ngapi? Kule walikuwa wanakimbia Ministry of Lands tumefunga. Kule walikuwa wanakimbia kule kotini tumefunga. We Moizi, Moizi, Mwizi, siko zimei. Uambie watu wale walikuwa wamezoea hiyo maneno, hiyo waachane nayo, na sio wakati niko mjumbe, waachane na hiyo maneno. Kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra thũgũrĩ ya cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kiugĩte wonjoria wao nĩ ũgacĩrĩte na gĩkĩro kĩnene kuma magathĩkĩrwo mawatho merũ nĩ thirikari. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na mũtugo wa kambuni ya ũtambia wa thitima ya kũmagurutania na wanangi wa mĩtambo na waya cia thitima, makĩmera handũ ha gwĩka ũguo magĩrĩire kũnyitanĩra nao rĩrĩa maũndũ maya monekana nĩguo kũngĩkorwo na ũmwe wao ũreka ũguo oerwo ikinya rĩa watho. Maugĩte kuma mambĩrĩria gũthingatithia mawatho maya meru riboti cia wanangi na wĩici wa cuma nĩ ithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno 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 ngwĩciria tũngĩenda kwaria mũno mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ ũthii wa na mbere wa industry ĩno, tondũ ĩno nĩ industry ĩrahe andũ aingĩ mũno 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 wĩra. Nĩ tũninĩte totally, kĩama gĩkĩ nĩ kĩninĩte ũndũ wa ũici wa barabara totally. Ona ithuĩ nĩ ithuĩ officers aitũ nĩo makoretwo makĩheana information gwa borithi andũ arĩa marakorwo mena indo njega. Nĩ tũkoretwo tũgĩka inspection thĩinĩ wa dealership ciothe, incognito ciothe cia Kenya. Tũkoretwo tũkĩana mĩcemanio na dealers yothe ya Kenya. Koguo industry nĩ ĩkoretwo ĩkĩhingũka. Nĩ mũramenya wĩra ũyũ wa cuma nĩguo ũnyitĩrĩire the housing project ĩno ya mũnene wa bũrũri. Industrialization as well, steel industry nĩ ĩnyitĩrĩire industrialization thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na macio mothe moimaga thĩinĩ wa metal recycle industry. Ona nĩ tũrĩ na so many other bodies itũmagĩra indo similar na cia Kenya Power, and they don't mati complain na makauga nĩ maraiyo. No Kenya Power o rũcinĩ nĩ tũiyirwo, o rũcinĩ andũ a Thikirebu na matũhakire ndoro kinya mũndũ wothe nginya kana kanini ũngĩkoria mũici nũ Kenya no gagũkwĩra nĩ mũndũ wa Thikirebu. Na ti maũndũ mega maũndũ macio. Tũrageria mũno kũhinga mĩanya yothe, no ũrĩa marĩraga mwaka mũthiru, ũrĩa marĩraga mĩaka 10 mĩthiru, noguo mararĩra ona ũmũthĩ, kuonania ithuĩ tũtirĩ ũndũ twĩkĩte. Na no ngwĩre ũũ ũrona wabici ĩno haha tũtongoretio nĩ chairman witũ wĩ haha, wĩ kĩo mũno wĩra-inĩ ũyũ ya na ithuĩ tũmũnyitĩrĩire. No ngwĩre atĩ wĩra ũrĩa tũrutaga o rũcinĩ wa kũ make sure atĩ nĩ tũreka maũndũ marĩa magĩrĩire kwagĩrĩria thũgũrĩ ĩno itũ ndĩkae gũgacoka hau yarĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Today we're on Happy Kenya Clean Toilet Mission, and we're visiting Mama Zawadi live in Nairobi. Come with me. Ah, Selina! Mama Zawadi, how do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Wow, Selina! Nimeamini sasa! Really? Yes! Now that she's part of the mission, the next house is yours. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Wĩ mwega ndoka DJ Jailad Machans gũgwĩtĩra mũthenya mũnene wa Open Day wa gũcera Imani Gardens kũrĩa Konza City, mũgũnda ũrĩa ngoretwo ngĩkwenderia. Nĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 23 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Tũcemanie harĩa wabici-inĩ citũ Landfill Arcade kũringana na kanitha wa Catholic wa Ridgeways, Kiambu Road. Gũthiĩ nĩ tũhũ ona gũcoka ona gĩa kũrũma no tũhũ. Nĩguo kũbuku gĩtĩ gĩaku hũra thimũ 0745 950 930 kana 0719 182 682. Wĩyumĩrie, thogora nĩ maitho hamwe na kũhukia. Nati maithori ndarĩ maingĩ nĩ thĩna warĩ ngoro no thiĩ ũmere atĩrĩrĩ atĩ thata no yongithie mere thĩna ndũtũraga maithori nĩ marĩ mũico thiĩ wĩre andũ a gwitũ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũke thimũ-inĩ yaku ũkũhihinya star 487 star 71 hash. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ũraria warie ti maũndũ itaramenya ndĩna ũira wamo. Nĩ wĩira ũrĩkũ ũcio mwendwa wa Maya Raul? Fear is an emotion nĩguo ndĩrenda kuga nĩ wĩigui na andũ aingĩ nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa guoya makaga kwamũkĩra kaũndũ. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti cia mwanya tũkoretwo tũkĩrehe kuma mũthenya wa kiuma ciĩgiĩ mwaka ũmwe wa wathani wa President William Ruto. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mwaka ũmwe thutha wa President William Ruto kwamũra ndundu yake ya maminista, aronekana ta ambĩrĩirie gũkorwo na nganja na ũruti wao wa wĩra. Kĩũria kĩnene arĩ kana nĩ arĩ na rĩciria rĩa gũbuta amwe ao kana kũmacenjia. Mao mokĩte rĩrĩ President atugĩtwo igũtha inene nĩ igoti thutha wa gĩturwa gĩa CAS gũteanĩrio. Mũriũki wa Mũcioki nĩ arathathaũra ũrĩa arĩa mararuta arĩa marũgamĩrĩire iturwa itiganĩte thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza mararuta wĩra na mogarũrũko marĩa matanyĩtwo President angĩaga kũiganĩra na wĩra wao. Kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 152, President ndagĩrĩire gũkorwo na maminista manyihĩire 14 kana makĩrĩtie 22. Tarĩki 27 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nĩrĩo arũme na atumia arĩa mamũrirwo nĩ President gũtuĩka maminista na makĩhĩtũkio nĩ mbunge mehĩtithirio thingira-inĩ wa iregi. Gĩcunjĩ kĩa 152 gĩa gatiba mũhari wa 3 ugĩte minista ndangĩkorwo arĩ mũmbunge, ũguo amwe a arĩa mamũrĩtwo ta maminista no nĩ mathurĩtwo mbunge-inĩ nene na ya Senate no nginya mangĩeherire iturwa-inĩ ciao. Alice Wahome ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara, Kipchumba Murkomen ũrĩa warĩ seneta wa Elgeyo Marakwet na Eden Duale mũmbunge wa Garissa Town magĩtiganĩria iturwa ciao na gũkĩgĩa na ithurano nini icigo-inĩ iria marũgamĩrĩire. Ndundu ya maminista ĩrĩ na ateti na andũ arĩa matarĩ ateti arĩa makoretwo makĩruta wĩra honge-inĩ ingĩ nene na kambuni-inĩ kĩũmbe cia kĩmabũrũri. Harĩ arĩa manakorwo marĩ ateti nĩ minista wa iganda Moses Kuria ũrĩa hau kabere wahũranagĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu, minista wa barabara Kipchumba Murkomen ũrĩa warĩ seneta wa Elgeyo Marakwet, minista mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC, minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki ũrĩa warĩ seneta wa Tharaka Nithi, minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Aisha Jumwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Malindi, minista wa mĩhaka Eden Duale ũrĩa ũkoretwo arĩ mũmbunge wa Garissa Town, Alice Wahome wa maĩ nake akoretwo arĩ mũmbunge wa Kandara, Alfred Mutua wa maũndũ ma nanja ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Maendeleo Chapchap, Soipan Tuya wa marĩa matũrigicĩirie nake akoretwo arĩ mũmbunge wa kaũntĩ ya Narok, Mithika Linturi wa ũrĩmi akoretwo arĩ seneta wa Meru, Eliud Owalo wa ũkinyanĩria anahũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Kibra no kĩhotwo nĩ Imran Okoth mwaka wa 2017, Salim Mvurya wa wenji wa mahiga ma goro nake arĩ gavana wa Kwale, na Babu na Mwamba wa mathako ũrĩa wanakorwo arĩ mũmbunge wa Budalangi na mũtongoria wa kĩama kĩa Labour Party of Kenya. President wa hau kabere Uhuru Kenyatta na rĩu President Ruto mamũrire amwe a andũ arĩa manakorwo marĩ ateti na mwĩhoko atĩ nĩo megũkorwo marĩ itugĩ na waya gatagatĩ ga kũgitĩra president maũndũ-inĩ megiĩ ũteti na gũtungatĩra mũingĩ ta maminista. Arĩa matakoretwo ũteti-inĩ nĩ Susan Nahumicha wa ũgima wa mwĩrĩ, Penina Malonza wa ũgendi, Zachary Njeru wa mĩgũnda, Profesa Njuguna Ndung'u wa kĩgĩna, Rebecca Miano wa mabũrũri ma Afrika irathĩro, Ezekiel Machogu wa gĩthomo na Florence Bore wa ũruti wĩra hamwe na Simon Chelugui wa thothaitĩ. Ona mwaka ũtathirĩte, President Ruto aroneka ta anjĩtie kũgĩa na nganja na arĩa ahete wĩra ta maminista. Hĩndĩ yao gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia ũruti wĩra thingira-inĩ wa iregi, President augire amwe ao maroneka ta matarĩ marataũkĩrwo nĩ ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩruta wĩra. Many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. You have very scanty information. Gũtetio kwa maminista amwe kwanjĩrĩirie na gũcererwo kwa minista Kithure Kindiki na Moses Kuria igongona-inĩ rĩu rĩa gwĩkĩra kĩrore kandarathi cia ũruti wĩra. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. Ambunge onao nĩ makoretwo magĩthũrima maminista thutha wa bunge gũcenjia watho wa ũruti wĩra wa bunge na gwĩtĩkĩria maminista gũthiaga bunge o mũthenya wa gatatũ o kiumia gatagatĩ ga thaa 8:30 na thaa 11:30 nĩguo morio ciũria ihutanĩtie na ministry iria marũgamĩrĩire. Ũmwe wa igũtha rĩrĩa President Ruto agũthĩtwo nĩ igoti ũtongoria-inĩ wake gũkinya rĩu nĩ gũteanĩrio gĩturwa gĩa CAS thutha wake kwamũra ma CAS 50 ministry-inĩ itiganĩte. Igoti inene rĩateanĩirie gĩturwa kĩu thutha wa kĩama kĩa mawakiri LSK na Katiba Institute gũthiĩ igoti-inĩ. Gũkinya rĩu gĩturwa kĩu gĩtirĩ kĩihũrio. Gĩturwa kĩrĩa kĩngĩ President Ruto aroneka ta ahũthĩrĩte gũcokeria ngatho athiriti ake na arĩa mamũnyitire mbaru nĩ gĩa chairman bodi-inĩ itiganĩte. Gavana wa tene wa Meru Kiraitu Murungi ũrĩa waingĩrire kĩama-inĩ gĩa Kenya Kwanza na kuma ODM amũrĩtwo ta chairman wa bodi ya National Oil Corporation kwa ihinda rĩa mĩaka 3 kuma mweri wa 4 mwaka ũyũ. Gavana wa tene wa Tharaka Nithi Samuel Ragwa ũrĩa wahũranĩire gĩturwa gĩa seneta wa Meru no akĩaga gũthurwo na akĩamũrĩtwo ta chairman wa bodi ya rũhonge rwa irio nyũmũ NCPB. Rĩrĩ nake ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Makueni Adeline Mwau na akĩarũgamĩrĩire bodi ya nyũmba ya mĩcemanio ya KICC. Ũhoro ũyũ ũgĩũka thutha wake kuma kĩama-inĩ kĩa Wiper na kũingĩra Kenya Kwanza. Rĩrĩ nake Anthony Mwaura amũrirwo gũtuĩka chairman wa bodi ya KRA. Hau kabere Mwaura nĩwe warĩ chairman wa bodi ya ithurano kĩama-inĩ kĩa UDA. Gavana wa tene wa Taita Taveta John Murutu ũrĩa wagũire gĩturwa-inĩ kĩa gavana wa Taita Taveta kĩrĩa kĩahotirwo nĩ Andrew Mwadime nake amũrĩtwo ta chairman wa bodi ya rũhonge rwa ũrĩmi nĩruo Agriculture Finance Corporation. Ũmwe wa andũ arĩa angĩ mahotete gũtungata thirikari-inĩ ya hau kabere na ya Kenya Kwanza nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki Charles Hinga akĩnyitĩrĩra gĩturwa o kĩrĩa anyitĩrĩire ministry-inĩ ya waki hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta. Ũtongoria wa President Ruto ona kũhana oro ũguo ndwagĩte ciĩko cia gũcambithia thirikari. Minista wa wonjoria Moses Kuria akĩhũthĩra mĩario ya ũrathoni kũrĩ andĩki a mohoro thutha wa nyũmba ya mohoro ya Nation kũmũkuruhania na ungumania wa kũrehe maguta ma kũruga bũrũri-inĩ. Maliza nyinyi watu wa media kusema Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Mĩeri ĩgũka President Ruto arĩ na kĩbaro gĩa gũtigĩrĩra arĩa othe mararuta wĩra rungu rwake nĩ mahingia ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ mũingĩ na maga gũconorithia thirikari ona gũtuĩka arĩ na mahinya ma gũcenjia arĩa amũrĩte honge-inĩ itiganĩte kana kũbuta wĩra arĩa arona magĩrĩire kũbutwo. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ndũgũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ nĩ ĩrĩ bata harĩ kũgacĩrithia wĩguano, wonjoria, ũgendi o hamwe na thoko ya indo itiganĩte, kũrĩa bũrũri wa Kenya wendagĩria mabũrũri makĩria ma 172 indo itanyihĩire 3,000, naguo ũkenderio indo itanyihĩire 4,000 nĩ mabũrũri 190. Na ta ũrĩa ndĩratarĩria riboti-inĩ ya mwanya ya ratiri ya Ruto ndũgũ-inĩ ya Kenya na mabũrũri mangĩ, ũmwe wa maũndũ marĩa Ruto akoretwo akĩgeria gũkinyanĩria nĩ ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩguo kũgacĩrithia thũgũrĩ oro hamwe na kũhe andũ a gĩtarũ gĩkĩ kanya ga gũceranĩra matakũhũthĩra visa. I, William Samoei Ruto, Thikũ 7 thutha wa William Ruto kwĩhĩtithio ta president wa gatano wa Kenya, nĩguo ohire thabarĩ yake ya mbere nja wa bũrũri agĩthiĩ mathiko ma Queen Elizabeth bũrũri-inĩ wa Ngeretha, kũrĩa hĩndĩ ya icera rĩu agĩire na mweke wa gũcemania na mapresident o hamwe na atongoria a mabũrũri matiganĩte. Ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe rĩrĩa akoretwo wathani-inĩ, Ruto acerete mabũrũri-inĩ 14 ma gĩtarũ kĩa Afrika, marĩa nĩ hamwe na Tanzania, South Africa, Ethiopia, Uganda, Egypt na DR Congo, na icera-inĩ rĩake bũrũri-inĩ wa Zambia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa 22 kĩa mabũrũri ma COMESA nĩ endekithirie mabũrũri ma Afrika makorwo na ũrũmwe na mambĩrĩrie kũhũthĩra mbeca ihuanaine gũtabania thũgũrĩ nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna wa ũnyihu wa dola. Our traders are struggling to make payments for goods and services from one country to another because of differences in currencies. And in the middle of all this, we are all subjected to a dollar environment. Kenyans want to pay for Tanzanian goods in dollars. Tanzania wants to pay for DRC goods in dollars. Egypt wants to pay. Why are we bringing dollars in the middle of our trade? Nja wa gĩtarũ kĩa Afrika, Ruto acerete mabũrũri 10 marĩa nĩ hamwe na Ngeretha, Amerika, Faranja, Jerumani, Israel na South Korea. Na hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Faranja nĩ akorirwo akĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa bengi ya thĩ o hamwe na mũrũgamĩrĩri wa IMF, kũrĩa amoririe mahũthĩrie Kenya mũrigo wa kũrĩha ngombo na njĩra ya kuongerera kahinda karĩa bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũrĩhĩte ngombo iria ũrĩ nacio. When we talk about financing, we are not talking just about loans, as my brother has said. And especially if we are getting loans 5 times more expensively than others. Kuona mũigana wa ciringi birioni 400 nĩ cirerĩkana itũmagwo gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka nĩ Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ mangĩ, thirikari ya Ruto nĩ yambĩrĩirie wabici ya mwanya ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja nĩguo kũmũrĩka mathĩna ma Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri, kũmahe handũ ha kũrugũrĩria maratathi mao oro hamwe na kũmahe mweke wa kuona mawĩra ma gĩbũrũri. Want to take care of Kenyans in terms of getting their passports, getting visas, and all that, getting their documents renewed. You give birth to a child in the diaspora, they need a passport, they need IDs, you need your documents taken care of. Kenyan in crisis over there. We are there also championing for Kenyans to get international jobs, United Nations jobs, senior positioning. So it's basically taking care of Kenyans who go to the diaspora and also growing the amount of money we get from the diaspora. Kumana na wĩingĩ wa riboti cia Kenya kũherithio na amwe kũragĩrwo mabũrũri-inĩ ma nanja kũrĩa mathiĩte kũrutĩra wĩra, ministry ya maũndũ ma nanja nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũtũma ndũmĩrĩri nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia ministry-inĩ ĩyo iria irongoreirie kũhe Akenya mũkana wa mabũrũri marĩa marĩ na ũgwati wa kũherithania na kũnyitana mĩgwate. We have so far rescued about 86 Kenyans who have been smuggled out, who went to work in some countries as ICT experts and then taken in as slaves. Women were taken in as sex slaves. People were tortured. People were locked up in different countries and they went there just to work. And we'll be saying, wishing travel warning, saying, don't go to this country. Go to this country at your own risk. Don't take these jobs in these countries because you'll get abducted. Kiumia kĩmwe mbere yake gũkinyia mwaka ũmwe wathani-inĩ, Ruto nĩ aratongoririe kĩgomano kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria ũcenjia wa rĩera gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, kũrĩa anyitire ũgeni atongoria kuma mabũrũri matiganĩte. Na hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ augire ica-inĩ ikuhĩ bũrũri wa Kenya ũrĩ na itanya rĩa gũtiga gwĩtia andũ a mabũrũri mangĩ visa rĩrĩa maracera. We are having a conversation as Kenyans. In a few months, we are seriously considering abolishing any visa requirement because it is unfair to ask anybody coming home for visa. Oho kigomano-inĩ kĩu Ruto nĩakũmithirie kuongereka gwa ciĩko cia atongoria a mbirarũ kũhagũra kĩa hinya ma president a gĩtarũ kĩa Afrika, riboti cia ica ikuhĩ ikĩyumĩria mabũrũri-inĩ ma Niger na Gabon kũrĩa Ruto augire nĩ ciĩko iragarara kĩhoto kĩa mũingĩ gĩa gwĩthurĩra atongoria arĩa marenda. We must not allow our continent to slide back into military dictatorships because we have failed to listen to the people. Thabarĩ iria Ruto ohete nja wa bũrũri oro hamwe na atongoria a mabũrũri matiganĩte arĩa ahotete kũnyita ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ ta President wa Iran Ibrahim Rais, Senator wa America Chris Coons, Barothi wa America Meg Whitman hamwe na Minister wa maũndũ ma na nja bũrũri-inĩ wa Russia na atongoria angĩ nĩ kĩonereria kĩa wĩrutĩri wake harĩ kũgacĩrithia ndũgũ na thũgũrĩ gatagatĩ ga Kenya na mabũrũri mangĩ. Tukiuma icio cia ndogo ya Kenya na mabũrũri mangĩ tũmũrĩke cia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa mũbango wayo wa kũgacĩrithia mũtũrĩre nĩ ĩkĩrĩire mũno ũgima wa mwĩrĩ o ta ũrĩa yeranĩire thĩinĩ wa manifesto yayo. Mũbango-inĩ ũyũ itanya rĩaguo nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũkenya ũgatangĩka nĩ kwaga ũrigiti nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. Wambui wa Macharia nĩ aratũmũrĩkĩra makinya marĩa makoretwo magĩtacũkio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza mwaka ũmwe thutha ũcio. Gatagatĩ-inĩ ga ũtonga mũingĩ ũrĩa wĩrahagĩrwo nĩ o bũrũri, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mombaga mũthingi wa bũrũri wĩhotete, na nĩkĩo thirikari ya Kenya Kwanza yombire mũthingi wayo ciĩranĩro-inĩ cia kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Mũbango-inĩ ũyũ makĩranĩra gũtigĩrĩra gũtirĩ mũkenya ũkũgiĩka agĩcaria ũrigitani nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ona kana mĩtaratara mĩkinyanĩru. Mũbango ũyũ ũkĩharĩrĩrio, Kenya na thĩ yothe yagũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa waumbũririe kĩng'ang'a-inĩ ũbuthu wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ itiganĩte. We have committed to the people of Kenya that we will have a universal health insurance that will make sure that every Kenyan will go to hospital and they will walk away without paying a penny. Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, itemi rĩa thirikari nene rĩtingĩteanĩrio, na nĩkĩo thirikari ya Kenya Kwanza yokire na mũbango wayo wa kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ na ũrĩa ũrakũrĩkana ta Afya Bora Mashinani. Handũ ha gũtũra mũndũ athiaga thibitarĩ ũkona thibitarĩ cihũrire nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ mangĩahotire kũrorwo mũciĩ, nĩ gũkorwo na health officer marĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ andũ 100, nyũmba 100 cikaheo health officer ũmwe ũrĩa ũrĩthiaga kũrora kana BP yake igũrũ, kana mena sukari, kana nĩ manyuĩte ndawa. Tutawalipa pesa kila mwezi, hawakuwa wanalipwa, na county itatoa 50%, national government ya William Ruto itoe 50%, tuweze kuwa tunawapatia kitu inaweza wafanya waendelee na kazi. Mũtaratara ũyũ ũtirĩtwo nĩ itugĩ inya iria nĩcio ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca rũhonge-inĩ rwa ũrigitani, wandĩkani wa atungati a arwaru, ũgacĩru wa indo iria ihũthĩkaga ona mĩtambo, ona ũhĩmbĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu. Ona ũcio nĩ mũbango ũrĩa mwega mũno tondũ kahinda kaingĩ thibitarĩ cikoragwo na andũ aingĩ tondũ mũndũ nĩ homa arwarire na ndagĩtarĩ angĩathire amuone nĩ no ndawa cia homa, nĩ kuonania aya marĩthiaga marĩ kuona ndawa cia pressure, ndawa cia homa, ndawa cia sukari, no kona mũciari ndarĩtindagwo akĩgio mũno. Tũtirenda andũ makue rĩngĩ nĩ sukari na thakame atĩ kwambata tondũ ndũraici ũkethagĩrĩrua bau bakunyombo kathimirwa bo. Mwaka ũmwe thutha wa kwanĩrĩra mũbango ũcio, mũtaratara wa ũrĩa ũkũrutithio wĩra nĩ wambĩtie kwarĩrwo, thirikari ĩgĩkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca na kũrĩa ikuma. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa kũmũrĩka kerĩ kĩrĩa akenya marutaga ta marĩhi ma NHIF. Wale watu wa chini, mama mboga na wengine ambao hawana pesa ya kutosha walipe chini. Niliwaambia wale wanalipa 500 watalipa shilingi 300. Nĩ ũndũ wa nginya mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩ, nĩ arona atĩ nĩ akũhota gũkorwo nake rĩu akĩhota kwĩrĩhĩra. Mĩaka ĩyo ĩna ĩtigarĩte kuma ciringi 500 tũgaikũrũka 300 Ingĩmũria ona tũikaikũrũke thĩ tũkinye 200. Nginyagia rĩu mũtaratara wa gũcaria mbeca cia ũrigiti no ũragerera mogarũrũku na kanjũ ya minista nĩ yendekithĩtie NHIF ĩhane ta yagayũkanio maita matatũ. Mendekithĩtie gũkorwo na kĩgĩna kĩa ũrigiti matũũra-inĩ, kũhotithia thirikari gũtũma mbeca ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ thibitarĩ cia matũũra, kĩgĩna kĩa ũiganania, gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wahatĩrĩrio nĩ mũrimũ nĩ kwaga mbeca, ona kĩgĩna gĩa gũthĩngĩcĩrĩria mĩrimũ ya hinahi, ona ndwari ingĩ nditũ ta cia kansa iria itigĩte mĩciĩ mĩingĩ na kĩgirĩko. Mendekithia maya nĩ nginyagia mahĩtũkio nĩ mbunge. Ndio tuweze kutatua matatizo ya magonjwa ama afya, kwa sababu kufikia sasa watu wengi wanauza mali yao, watu wengi wanauza ng'ombe, wanauza nini kwenda kulipia mambo ya hospitali. Acio itigatuĩke atĩ mũndũ aruta nĩ ta kũrĩra cieka atĩa, nĩ arona returns cia ciringi icio 300 nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũria nyamũ ĩno ya NHIF. Thibitarĩ nyingĩ onacio no irekĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũtungata mathibitarĩ-inĩ, ũgũri-inĩ wa ndawa na mĩtambo, na gũtigĩrĩra rũhonge ruothe nĩ rũratwarana na mogarũrũku thĩ yothe. Watho nĩ mũharĩrĩrie gũtigĩrĩra atĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ rwahĩmbĩria mĩtambo ya kĩrĩu. Ũguo no twĩhoe korwo no kũhoteke national government ikorwo ĩgĩtirĩra mũno thibitarĩ nĩgetha arwaru matikahote gũkorwo makĩaga ndawa. Mũbango mũgima wa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ kĩoneki-inĩ gĩa Kenya kĩa mwaka wa 2030 ona mũtaratara-inĩ wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO. Na rĩu akenya makũma na gweterera mone kana mogarũrũku marĩa mekĩtwo na marĩa megwĩkwo nĩ mekũrehe maciaro mega rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tukiuma icio cia kumurika mwaka ũmwe wa wathani wa President William Ruto rutumurike tabarĩra itũ ya itugĩ ĩrĩa ĩrehagwo o mwambĩrĩrio nĩ Gathoni wa Njehia. Ũcamba wa Fidel Marshal Muthoni Kĩrĩma nĩ ũndũ arĩa othe mahutanirie nake mũtũrĩre-inĩ wake matakanariganĩrwo, na akenya makĩnyitanĩra kũmũcakaya na kũririkana mũtũrĩre wake. Mwarĩ wa nyina Mary Mukami amũririkanĩte ta gĩtugĩ to gĩa bamĩrĩ yao no gĩa bũrũri wothe. Rũri rũrũ rwa kwenja njuĩrĩ ciake iria arerete kuma rĩrĩa arĩ gĩthaka-inĩ kũrũĩra wĩyathi rwarĩ kũringana na Field Marshal Muthoni Kĩrĩma kuonania atĩ bũrũri nĩ ũthiĩte ũkinyanĩirie wĩyathi ũrĩa we na njamba ingĩ cia Mau Mau marũĩrĩire. Nowe wa bamĩrĩ yao kũringana na mwarĩ wa nyina Mary Mukami waingĩrire gĩthaka mbara-inĩ ya kũingata mũthũngũ, na ta ũrĩa atambũrĩtwo nĩ bũrũri nĩ ũndũ wa itemi rĩake mbara-inĩ ya wĩyathi noguo atambũrĩtwo kwao mũciĩ. Aiguaga baba na mami makiuga he mũirĩtu wao wathiĩ gĩthaka wĩtagwo Nyina Thonjo na nĩwe ũratũma mathĩnio nĩ thirikari ũũ. Ona gwitũ mũciĩ ũĩkaine nĩ mũndũ njamba. Nĩ njamba tondũ baba witũ rĩ augaga niĩ nĩ ndagĩire njamba na etagwo Nyina Karuoya, njamba ya mũtumia. Itemi rĩa Muthoni mbara-inĩ rĩtingĩringithanio na rĩa atumia angĩ arĩa manyitire itemi tondũ o marutaga mawĩra mangĩ ta gũtwarĩra arĩa marũaga irio, nowe arĩ gĩthaka akĩrũa. Niĩ ngwĩhoka arĩ na ũrũme wake ahetwo nĩ Ngai wa mwanya, tondũ ũrũme wake ona ndiũĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ. Ndagĩtire mũtumia mathiĩ nake, athire arĩ o wiki, naumĩrire arĩ o wiki. We nĩendire kũrũa tondũ arĩ na ũcamba, ũcamba itangĩhota gũtaũra warĩ ũrĩkũ, tondũ ona ndakĩrĩ na mũtumia momanĩrĩrie, ona mũtumia ũngĩ eringĩrĩirie gũthiĩ achame aigue ũrĩa kũrĩ, oraga atararĩte thikũ igĩrĩ agacoka na thutha, nake akauga ngatiga ndaumĩra na kĩ na bendera. Ti rũgendo rwarĩ rũhũthũ na kĩrĩa gĩatũmaga agĩe na ngoro ya gũthiĩ na mbere nĩ maciaro ma mbara ĩrĩa anyitire itemi. Agateng'era akahungura kũndũ kwĩ njogu na itiramũranga arathiĩ ahungurĩte biũ, ona kũrara mũtĩ igũrũ, ona gũthira kũndũ kũrĩ mĩkuru ĩrĩ kĩeha, Na Ngai akamũrũngia kuo. Arĩ na ruo rũingĩ mũno arĩ kũu mũtitũ. Augaga aiguaga arĩ mũtitũ agũthiĩ na hinya wa kũrũĩra bũrũri ũyũ akaumĩra na bendera tondũ kĩrĩa erirĩte nĩ kumĩra na bendera. Rĩu wĩra ũcio wothe arutaga akaumĩra na bendera. Na ona bũrũri ũgĩcakaya gĩkuũ gĩake arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 92, bamĩrĩ yake ĩrĩ na maũndũ yathomire kuma kũrĩ we na nomo ĩngĩenda andũ othe matũrie. Niĩ kaũndũ ka Field Marshal ingĩririkana wega na no koingĩra andũ matũrie no ka wendani, tondũ ona angĩathire ha o wendani, ona angĩaikarire o wendani. Mũndũ ndakae kwĩyenda tondũ ona tũrĩ mũtitũ rĩ, mboco ĩmwe nĩ tweyũranaga, mboco ĩmwe na ĩgatũigana. No tuone maciaro marĩa arutaga tondũ rĩrĩ ona ndagĩka ĩno ndĩrakĩmona ngakĩmenya mwarĩ wa maitũ no arutire wĩra mwega akiumĩra na bendera. Nao andũ ethĩ arĩa rĩmwe mangĩaga gũtaũkĩrwo nĩ thogora wa wĩyathi ũrĩa maretĩra ũmũthĩ, handũ ha kũrũra ũguo matũre morũraga magerie gũthingata nginyo cia mũtumia ũcio warũĩire bũrũri ũyũ na mũico kabitha aumĩrire arĩ na wĩyathi. Handũ ha gũtũra morũraga angĩ marorũra kũnyua indo itarĩ na kĩndũ irĩ marehera na itarĩ mateithia, ngauga merute na Field Marshal tondũ ĩyo nĩ mbica njega mũno ya kwĩrutwo na mũndũ arĩ o wothe. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩkũngũĩra mũtũrĩre wa Field Marshal Muthoni wa Kĩrĩma, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Wekelea na shabiki kaende kaende. Ile siku ulipigiwa ukaambiwa 500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Natoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Mtu wa kwanza ulipigia ni nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarishe tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, iende kila wiki. Mimi nadai wote twende hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for persons under the age of 18. Authorized by BCLB. License number 416. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani, Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dagmar Lands nĩ maigĩrĩra deal moto moto metha-inĩ. Tega gũtũ, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, nakuo Makutano Prime Gardens Phase 3, 350,000, Mai Mahiu Longonot View 485,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno nĩ 100,000. Title deed, electric fence, maina thitima zipo. Oka wabici itũ CNM Center, first floor, Ruiru Kihunguro. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagmar Lands, we promise, we deliver. Ũhoro ũcio wa mũndũ gũkonwo hĩndĩ ĩrĩa wa entertain karũgano gatena magũrũ, karũgano kau nĩwe wetwarĩrĩria na ũgathiĩ ũkĩheanaga information. Nĩ njĩra irĩkũ ũngĩhũthĩra cia kũhota kwĩgitĩra nĩgetha ndũkaiywo? Wa mbere nĩ rĩrĩ, nĩ nyamũ ĩtagwo password kana pin yaku. Pin yaku ndũkamĩsave thimũ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Rĩu tũkũingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Onesmus Mwangi kuma kaunti ya Nakuru nĩwe mũhotani wa kiumia gĩkĩ wa ciringi 500,000 gĩũthi-inĩ gĩa Shambiki Kaende Jackpot. Mwangi nĩ mũhũri biacara wendia-inĩ wa nguo na arahotanire ciringi 500,000 thutha wa kũratha mĩbira 10 harĩ mĩbira 13 gĩũthi-inĩ gĩkĩ. Mwangi nĩwe mũhotani wa 23 kuma gĩũthi gĩkĩ kĩambĩrĩrio na augĩte akũhũthĩra kĩgĩna kĩu kwararamia biacara yake ya nguo. Nginyagia rĩu ciringi 11.5 million nĩcio ihotanĩtwo gĩũthi-inĩ gĩkĩ. 500,000. Nilipokea simu hii siku ya jana Monday. Nilikuwa kwenye kinyozi nikinyolewa pale Pondamali, na simu ilipoingia na nikapata kuipokea. Niliweza kushika na nikaambiwa mimi ni mshindi wa shabiki wa shilingi 500,000. Lakini pale nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu nilidhani pengine ni utapeli, lakini baadaye niliweza kudhihirisha ya kwamba ama kudhihirishiwa ya kwamba mimi ndio mshindi. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo, na ninafurahi sana kwa sababu ya ushindi huu. Umejisikilia Onesmus Mwangi kutoka Nakuru amesema yeye alipigiwa simu akiwa kwenye kinyozi. Kufikia hapo tumepatiana 11,500,000 kwa sababu Onesmus alikuwa mshindi wetu wa 23. Will you be my 24th winner? It's very simple. Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. Tupatane hapa nikupatie cheki yako. Timu ya bũrũri ya mũthako wa magũrũ Harambee Stars ĩgũkorwo ĩtarĩ na motungata ma athaki Johnston Omurwa na Ayub Timbe hwaĩ-inĩ makĩnyita ũgeni timu ya Sudan ya mũhuro ngucanio-inĩ ya kĩũrata kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Kũringana na kocha Edin Firat, mũthaki Timbe agĩire wĩimbo thũng'wa-inĩ yake mbere ya ngucanio yao na Qatar kiumia gĩthiru, gũkũ Omurwa nake agĩcoka kĩrabu-inĩ kĩrĩa athakagĩra kĩa Estela de Amadora. Kocha Firat nĩatanyĩtwo gũkorwo agĩtabania mogarũrũku timu-inĩ ĩno mbere ya ngucanio ĩyo ĩthakĩtwo. The team is really progressing well. The coach is trying to assemble a team of youthful players.